Nĩ hathara iria icũngĩrĩirio nĩ mwaki mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nyũmba ĩno iria na hau gabere yarĩ thibitarĩ wa mũndũ kĩũmbe, indo iria ciuma thĩinĩ ikĩheana gũtuĩka mũhu. Kũringana na ikari, mwaki ũyũ tuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ, kũrĩa monire ndogo ikiuma nyũmba-inĩ ĩno na macoka kũmenyithia maabitha rũhonge rwa kũhoria mwaki arĩa mekinyirie na njĩra ya naihenya na kũhoria. No rĩa twambirie kuona ndogo no tũtĩkire caution ya kwenda kũmenya nĩkĩ kĩrahaya, na rĩa tũkire twakora nĩ mwaki na tũtĩkire step ya kũhũrĩra the fire brigade thimo, no gũtirĩ mũndũ watuĩka wa kũhĩra gũkũ thĩinĩ. Ona thengia wa gũkorwo gũtirĩ kũrakũrĩkana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, kũrekwĩrwo waya gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima, amu gũtiuma na mũndũ o wothe nyũmba-inĩ ĩno. Kihumo kĩa mwaki tũtimenyete nĩkĩ, nĩguo tũkũthuthuria tondũ nĩ kawaida itũ. Ona twarĩkia kũmenya mwaki twarĩkia kũhoria mwaki nĩrĩo twĩkaga tũkathuthuria tũkamenya mwaki ũcio umĩte kuo. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na mĩaki kaunti-inĩ ĩno Shujaa John kĩamoigĩte gũtirĩ mũndũ ũgurarire kumana na mwaki ũyũ. Ti mũndũ ũhutĩtio nĩ mũtino ũyũ, tiga no indo cia kĩbĩa, no Ngai nĩ mwega, gũtirĩ mũndũ wakorwo nĩ ahutio nĩ mũtino ũyũ. Gũkĩrĩ oro ũguo nĩ ahoete Akenya gũkorwo na ũmenyereri makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo kwĩgirĩrĩria kumana na mĩaki. Tũrire ikari ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ta ĩno ya mambura ma mathigũkũ makorwo makĩmenyerera mũno, tondũ mĩaki yoka bingo ĩno ya mathigũkũ no makorwo mena makĩthĩnja makĩrugaga marugi maingĩ mũno. Kũngĩ nakuo thirikari ya kaunti ya Narok nĩ ihoetwo kũrekereria ngari cia kũhoria mwaki matũũra-inĩ nĩguo gũteithagĩrĩria kũhonokia mĩoyo rĩrĩa kwagĩa na mĩtino ya mwaki. Jeff Mathai Kĩaria ũrĩa nĩwe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Narok ya ithũĩro nĩ gwĩkĩtie ihoya rĩrĩ, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka mũciĩ ũmwe mwena wa Konjoga Narok ya ithũĩro na gũcũngĩrĩria ikuũ cia ciana igĩrĩ, kũrĩa oigĩte kũngarĩ na ngari icio mwena ũcio mĩoyo ĩno nĩ ingĩahonokirio. Hiyo moto kama tungekuwa na barabara, hiyo moto ingezimwa na gari ya moto haraka sana, sababu ingekuwa na Irikiangare ama hapa Konjoga. Kwa hivyo tunaomba tu gavana wetu make sure ametuletea gari moja ya moto ambayo itakuwa inasimama na Irikiangare ama Konjoga. Ngĩribotera Kameme TV na ngĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Kirithimathi kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.